yo, that's a boy. Imisari mono Ego ade fijo kana nyopia Ira iro ni wakarira mono Odeka mebanyo kene moka Ekara ya mono natira tira Ego paikie Moro, ego paikie Tienge wale diatela Otumia kamo enya davie mero Omane iwane Aede tienge wale diatela Odoni kamo enya niedoka mero Omane iwane waite kamo enya Amore no sio Ate amore Spaisa kare watu Nikurari na roadshow mwena wa Kiambu ĩrĩa sponsoretwo nĩ kambuni ya mũtu ũyũ wa Spencer na nikurari raini ya mũgithi ta Waithaka wa Jeni amemerekia ta Baby Top na Chef Gathemba na athaki a mĩthako ĩno ya gũthekania ta Dada Sara, Kubai, wa Joy na DJ Dibura na arakĩrĩ ho nĩ ũndũ wa kũmix rwĩmbo. Waithaka wa Jeni nĩ aragĩperformire rwĩmbo rumwe na mafans ake matuĩka agũcanjamũka na gũkenerera rwĩmbo rũu. Nĩtarainire rwa gospel tondũ nake arainaga nake magacokia. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Maish Blake augĩte ni kama praise and worship hii imewabamba sana. Hadi Waithaka anaonekana nikanataka kulia. Nake Ibra augĩte King of Mugithi, I love you so much. Nake Frida augĩte vile hawa mafans wanamalizia hiyo mistari wanaweza fanya mtu ongeze hii song kwa church next Sunday. Nake Mwas the DJ augĩte bas hiyo iko top sana.